wa umothe ni uria tukoragwo twetereire tukaweterera na kinyi na ma ni tondu wa mutungatiri gwitwo Gitonga na Gitonga umothe augire ndagukari wiki ni tondu ngoro yake ni njega na ni nene ni endaga gukunganiria tondu na haria nigetha mundu uria agiuka nake muthenya wa umothe onake okiigue marebeta maria akiri namo ni tondu ndirona agikirite maitho mana na mungikona mundu wothe wikirite maitho mana ni aragia na nikiekiraga mana nigetha ndagakioneke muno na akire guku muthenya wa umothe ndenda thie ngenda-ini citu cia FB utuike wa ku like warikia ku like no utufollow warikia gutufollow riu no ugituike wa gukiandika message na no ndirakiona message cianyu ni iraingira uikare mitambo-ini tondu ningugithoma ari othe magitwandikiire message muthenya wa umothe ndirenda kugwata utheni mundu gwitwo Bishop Gitonga ni tondu akire guku na ni agiukire igataga cifu handu tondu umothe tugutheka na tukirogotwo thi na tucoke tukigirie maithori ni tondu atumaga mbaru citu cio na ni njoni urakimenya uguo ndirakwira nima ni tondu ni ugituikite wa kumufollow na ni ukimuthikagiriria ikara mitambo-ini ni ngetwo Rose Praiser no subscribe Ngai agikurathime karibu sana mutungatiri amen ni wega muno ni tondu ni wagikinya guku Ngai wa mwaro gikurathima amen na ndakiona umothe ni wagiuka na mugeni umothe na mugeni ugire njira ya mundu mwethethiagirwo gutu ya mundu mwethethiagirwo gutu ati tondu gutukure njukira mugeni niguo karibu sana mugeni guku ni gwa Sky Cable TV na niguonaga ni utuforaga pio wi mundu wa mwanya riu mbere ya maundu mothe ndenda wakiambe ugitugeithie utumenyithie maritwa maku no twire we ni we nigetha mwiroreri aikari akimenyaga ni amakiri mitambo-ini mwiroreri wa Sky Cable TV ni ndakugeithia na ndacokia ngatho ni gukorwo mitambo-ini muthenya wa umuthi hamaritwa makwa ndi maingi ritwa ria guciarwo ria ndahire ni mamitu jitagwo Gerard Maina wa King'ori ni baba maminya wira gacoka ngaumira guku andu-ini ni ndiritwa ringi jitagwo Professor wa Mukanga Junior wa Mukanga ni baba na maritwa macio mothe mari ogitumikiamo niguo ndacoka ndathi handu hangi ngiri muthuri ni mutumia kwetagwo Jemima mutumia nyerete muno koguo ni kuga wakigwa ndakigweta ciana ti cia ukirutwo na koguo na mwene riu gwiciria ni njiranite no na muno kuga ringi maundu maingi tondu ni ngoragwo ndi indo nyingi ngoragwo ndi muhunjia ndi muini muthaki wa mithako ya ngerekano ni njaragia maundu ma micii na ndatua kwaria maundu ma micii ndiaragio maundu ma micii maika ni njaragia ngera andu mendane thiini wa mucii na marikia kwendana gakimera makigure handu magiake wewe wika no ndi maundu maingi muno ngikaga ni ndemagwo ni kwira ndio nikinjikaga kwa ruthia kaigwa manjeta tondu wira rutaga wira ule wendetwo ni ciana muno kahi gothe gaciarwo kendete wira ucio muno gutire ona kana gothe gakimenya kwaria kaugagwo rutaga wira makanika tondu baria ngika ni maingi ni ndemagwo ni kwira andu kiria koragwo kaingi ndetwo Professor Mukanga nduika kiria giakinyirira ngauga haha niho kuria ndukanaikare handu ro uguo nde kiria kiaumira nikio turiaga na ihenya nakio no riu haria ndakwira professional yakwa ni ndakwira thini wa kanitha ndi muhunjia na ndi muthuri muhonoku ondu macio mothe ndikande muhonoku ngihunjagia ngithie kaiguru na ngeraga andu kuhonoka ti kuboeka niguo thank you muno mwirori wa Sky Cable ni wakiigua mundu uria tukireheirwo ni Bishop Gitonga akiri na taito ta 10 no na gukiri uguo tondu niwe utaramenya ni ri kwa kurugama nayo haha ri ni atwire iri arenda kurugama nayo umuthi ukire witaki ciothe gutire kindu gitahuthikaga tondu twakinywa hunjia-ini waigua ni Professor wa Mukanga ti kuhunjiria andu mboe ndamenya hindi ya ndahonokire ndakorire andu wira mathina maingi muno tondu athia kanitha mugaika mwe serious ukoraga andu othe makunjite cura nginya wakirigwo Ngai ari muhihinyani uthikire mundu koguo ndathie kuhunjia kiria gikoo gikire na mone kuhunjia uhoro wa Ngai na ni kuhunjia uhoro wa Ngai ngenete ona maundu maria mothe njikaga ndungikora ngikina maundu secular koguo nyinaga nyimbo cia kugoca Ngai koguo haria ngoragwo ndugamire ni njui biu ni ho thamaki
na kira giothe ndinakio gutire kindu gitahuthikaga koguo muthi waigua taito yakwa njita muhunjia na ujite professor Mukanga ni ngwaria na muchanganuzi wa maundu maingi koguo we njita kira gio na ningiona reke ngwira ruci ungithio kiraga andu kirio ri finally andu marigaia ugita kiria mekwenda tondu ona nyiti rito ni kuheo ndaheirwo kone ndorio ndingietirwo Gerard ndingietirwo Maina ningiethire ritwa ringi no ru ndaheirwo ritwa ni na haria hothe thia ni njiraga ona macio ndina mutima iganu ingioka iwe ringi ukunjita provider ni ritwa riega rina kirathimo tondu ritwa riega rikirite maguta manungi wega riu koguo muthi njita muhunjia muthi tugwite muhunjia no na tugigwitaga muhunjia he handu ahunjia na andu ni mendete handu hau maigua mundu ni muthaki ri ni mendaga kwamba gukiigua kaundu kanini uguo karagikuruana na guthaka hihi ri ni kuri ka muthako wana githaka hihi ungithie YouTube we ndugukigora ku just Google Professor Mukanga konda ukigora ku ndugukora thini wa YouTube thini wa maundu maria mekugwa kahinda gaturari uhoro wa corona mundu na wina dawa ya corona no nie na dawa yo ni ruongithie ko ni ukungora ya muthogoro konake ni kurehire twathie tukihingica nake muno endaga ndimutware handu hetagwo ngingiri athia kuria kwa nigetha athie kwa UN na ndaigua ngingiri hakiri ciakwa ikinyita ngirigiri tondu kuria kwa ndo ene ngirigiri ugithie turathi tukane mutware mo turacokera ri muru ruongithie ni ukuigua ro cio nduhente hau ani hakiri maundu maingi muno ngikaga riu koguo na ningiona twathi handu hangi ndwikaga MC ungikona no ndureka function yaku ni ndwikaga MC bandu bacio ngienda kumona ndujite ndayo kandu akinjira mwathani ndathime ndathimirie na ucokio kindu mucie ngeinuke na kindu na cikimenya ni ngwithiite handu so gwiciria ni nginyitie hau au wakwa hari kindu iko gikiritu ni gukinya handu gakora andu makura tuthekie mandu ngiota guthekia muritu ta kwira andu gutira muritu ta kwira andu batheke ni muritu muno muno ucio niguo ndure tondu mundu akurore uguo either akene kana age gukena niguo ni choice ya mundu no njira mundu ingiukare wage gukena ni wina gathina gaki ni njira mundu ungiigua no na mathina maku ni mamake haria tukinyite ruthi hau hage mbera mbere ru no njikara uguo ndi mukeno to ndamenyire gukena ni dawa ya mahindi no akeigua uwe tondu no mundu ugwitwo Gerard ri ndumurie ndukimurie turia tuna okay, those itu. Ndo gwetwa Gerard Maina. Tumena ekolai. Niguo. Na netuhoete. Na para Gerard. Ukaoera ku. Twikawa kware. Leu hobo igwa ndawa twagwo ne kuire. Na kuire. Ekaluga kero malume. Malume ne maragete na biari. Edio nwajuwe. Ngai nginya gitirifo kiu na laici no negrete maitho mana ni ndirona uguo ne na gacati gathaka bio ndahana uguo na atia ari muhutie ni rio na twakoragwo na kawa kware nugu twahoyaga twena andu metagwa wiri andu metagwa ngoro ria wanjiraga muraiko kari mwitie bia buvino ari uguo na bora Gerard Maina twagitura nake kuria kawa kware na ni tukirutite maira maingi niguo tukaruta maya tukaruta na ira wa kuria na kuyo ulu nda ugite tu na ira wa kugo mothe ni ndaria aya yani tukitokera mundu jesu no mwathani oyi ndugera kumenekana mothe ni uri ndukamwa jesu agoco umothe ni ndaria Ngai wale ko hedio niko hinyeririo ni ngaragu niko ni ngaragu no muma hiku ndetwe hikaga Wednesday nao ya wende to ya mahaya nao na tugacoka tukakwe tugathina pe kinya thasti no tikubanga thasti ni kwagia kuria obo no tumite na ketha bari na ihu na nikoduke na ki omuthi ni ndakuria rucingi kwira ni hakwa gikwira biaciaritwo ndimuhono gikwira ndanyuaga thigara nginyua kirai kuri kwa biacia kura thigara gicoka kuma ugitiga kunyua bangi niguo tigira kuguruka riu weri ni agitwira karugano gake na kuria ume nake kuria umite na riu no nyende nake kiatiriri nake riu agitwira atiriri kana ndimurehire nigetha nake ambiriria ambia atiriri kana hana gatani no twacamania ri na kwaone igwa kwaone na kwa nyahuru
na ni nyumite nyiri niguo igona kwa Laikipia ugurute bo witeithie twana kuwiteithie kwao na bwana bashama Nairobi twari yo nikuo thina twacoka twaririkanwo no ririkano mbere yitu wene mbitega na riu ndi waririkano mbere ya nyure ni arakuririkana kana wene okaga ni mundu wene okaga ni agukaga tukora haria twendegia nguo cia white Sunday yagatugurira tunogithi hau ki nigetha tukone kiru ya kuria acoka agicoka muko agiturutigiro kwa ntaperi uguo mere maige mere wakirigo muguciambiriria ku riu ndokaga ni atuceragira ndatuteaga yarigatwo ndatuteaga koguo timurata muru riu ni atuwi biu ni tuma mathina-ini maria ni twacoka twambarario ni twambio tungata na ni andu nyito tungata amen atwika tereba witu aguthia nake na guku mission atwika mutu huriri nada atwika mwandiki mukaru wa ministry itu oguo nikio ndagire ni mucarie tuke no ni hari handu ningi ndo mucokie thutha tondu ni ndauga wega biu tiari mwega ri na ndahonokete njoetwo kuria thiri ambia twambiriria hau tumenya kana aciari twagithio mata twambiririe Gerard no akeigua tondu riu nona ni ndamuikia mwena aku tao ni no agitigire kukiheo horo cio ndio tuwe horo cio twire atiriri maina wajere turi muhono mwiroreri witu ni hari wega muno hindi ya tukuheana miturire ya kura tumite nigetha tuonanie kura tumite na kiria gitumaga tuheane ruci witu kiria gitumaga tuheane kura tumite nigetha mundu agie na mwiko niguo he mundu raturorera hau ringi ti muhono niguo ni ndia cietwo ni muhono no ho tungata ndambiririe ndi mwana tondu thiini wa ndi munini ndari kanitha wa Idi na gicoka ngihitirio ni aciari tondu njuge ni kuhitirio ndahitirio tondu kuri ndi kwabatarire gucagura no ekorite mekiraga aciari makiorio mundu ukwenda mwana wake atuike ekorite baba ni kanitha muno akioya guko iguru akiuga nduike ekorite na ngithie na ngihumbo guo no mahitia maria mari manene sad niguo wari muthenya ura muritu tondu ria guthie kuhita ito no muthenya ura akioneka na niguo muthenya ura guthie kanitha riu ni adia iguaga uma mutheri nie ndingikura kiria miakena ndingikura kiria ndatuikire ekorite tondu hakiri ciakwa ndathi kanitha ndiakoragwo ku hakiri tire ku gicokia guo na gicoka na ndauma kungithie waganu-ini ndatuikire mundu akiikirire waganu-ini wega shaitani ni tweaine we ni twamenyanire ihinda iraihu we na oko ni kwagana mwathani no gicokiria kinjiguira ni ni njiraga andu kuhonoka gwakwa ndiahonokire ni undu wa kuhunjirio tondu kuhunjirio ndakiwe Bible ndo ndagithomaga Bible ndi ekorite na kuma hau gituka mundu rakienda Bible no ni ndahonokire ni undu wa gukorwo ndi muriu na kunyua bangi ikandwaririria kanitha oguo nae no wanyuaga mutumia wakwa ni aranjirorera ndirenda kuga uguo na ni wega muno ndirenda kuga ndanyuaga bangi ndikainuke muci ndathiga kaundorere bangi maisitwe ibangi riu topic iria mauga ni kumenya ma riu ni kumenya ma no wega mundu wina madahithagirira undu na ningi riu ona ndangikiura tondu already ni mugiikarite ona ni wega akimenya uria wagitari one kuri kindu kigarurite maundu maria mahanikaga ni ati kiria giatumire ngahonoka ndahonokie ni guthie muthenya wa kurugia mwaka kanitha kundu gwitagwo yumiriria ni kunjiarirwo na ngarererwo kuo na muthenya ucio twagicemania na arata akwa kinyua wega biu tugicoka tugikiria mahuti ta thenge mariago ma migo kana ki na tugikinyua kiria giothe kiari hakuhi gia kunyua undu uria umakagia ni ati twekorire kanitha no umani ati ni ndari muguruku riu ona thina uria wari ho ni tari ndakinyire kanitha uguo muthenya ucio ngai abangite ngihonoke tondu ndakorire muhunjia akiuria mundu ukwenda kuhonoka ni ndiahunjitie kimuhunjia ucio andie ni kiahunjitie kiugo kiria ndaigwe mundu ukwenda kuhonoka riu ndathire nyumire ta mbere ngihoerwo nake ngai niwe kubanga maundu baba itu ucio wetu wa mukanga ni thitima ni mukari ni mukari tiga ni atari ona mundu wa kuraga ri ni gwe na ni ethaga muthe tiga ni atari ona mundu wa kuraga hatiri mundu uri kindu kingi tumorage no moko make uri akunyitha ni ukaigua uyu muthe ukihingicana kuguo kono gutume Sayuni riu ndarikia kuhoerwo kuhinguria maithori kiundu kanitha atathiaga ri
tondu wende wa kanitha wa India kanitha ucio wa Kenya Assembly kuhinguria maithori kwirwo ngeithia andu mundu ndirona ikete haria mbere ni baba riu hau ngai abindire ngihonokekia hinya tondu riu wakia ukihonoka biu ni ukuragwo tondu ndaria kuona uri muriu ndaria kuona nyuite bangi wa mukwano wa mucambithia kanitha na no umira koguo ngai abangiria kimenya biu uguruki wakwa undu ore kanitha njoke ngore baba kou baba nyona ni uguo ngiuma hau honokete biu ndiari mwega ni njiguaga mundu ta gwanyekia akiuga ndiari mwega na ndiari mwega ni hari maundu maingi mundu agikira utie ndagwithiru kiuta mbaira tukauga niguo twekie tondu akihota ukiuma baki uyu kwa ningi ni uragiethwo no mwathani akirutire kundu kuraihu muno undu wa keri ni hau ari horo akwa twari kawangware na reke njuge ni mangai ni rute gandu kundu kuraya ni tondu mwathani ni aturutire kundu kuraya na ni aturoireire biu tondu ni ndirikanaga twacemania twamenyania na muhunjia ni undu wa ukorwo twari hoi na mangi makora handu tungiaria mandawa koria makiuta irari mwega muno tondu makahandu mahetwo kanithira mathomaga ni mahetwo handu make na makoria makiuta wira wa koroga ni mwaka wa kanitha mahetwo riu ndamakora hau ni nanie ni ndakihurukite oro uguo ngeigua makienjia nio mahoyaga kou na ngikimamenya na ndukiambia ugithiaga hau muthenya wa Wednesday na kuma hau ngai akiambia gutucenjeria miturire oguo akiuga nie ndakiumirite at least ona kono gukiona gotheri tondu ha niho twiraga andu ondu hatire kindu kiuruta injiri utari ni mugo injiri itari mbeca kwaria ma unjegeria mundu ukamwira ngai uria ngika acoka akurora uria wi Yohana mamundu ucio kiugo kiyo kumuhete no horo ria wothe kumuhete cikorera biu na ndurona kindu kiuru ta ukoretwo thauo niguo ndukandu kiaragia handu hende mundu athiete na ngari twahoete mundu tuthi na ngari na tukahunjie na ngari yo tugicoka tondu yari yakuheo na yari mundu ya muthungu gwiciria ngari yo muthungu ucio ndamigurite ya guthiaga handu agurite nigethe nyuage maguta aya ya tonyureire maguta ndeke ngwire wacoka koguo na kaba mungiathire na cia bara ai wikinya go kinyororia kana kiria kwirete andu ni horo ama uria tuonire muthenya turutite kundu kuraihu na ndamwaga muhunjia hindi ria makiuta riu ria ni ndakionire wira handu gitukanire akiona ndaikoga muhunjia tondu ngigitiga andu oro uguo na ni mugithimo icemania handu mugakihuruka tondu ona magipatara mbia magakwira tugikiririe cia biashara ukamaiki ndirikana hata muhunjia ndikira kwaria mundu au heri ndamukombeire kindu gucokia ni ukotha tukia hinya no ni turikanire ni ndokirie ndinaga ndacokirie gucokia ri waneana cie matano ri kago muthi ukerwo no akimenya ni thande ciihora ni mani wa ni kwandire guka na kagui ndona etie mundu ndirona abatara kagui gukana murume maundu ni macio mothe twagerire ri twagerire nigetha ngai atucenjie niguo na kiria tuyu muthi no ra twaragia horo wa ngai tiguo tungiaragia niguo na haria turutitwo ni ngai kuri ndureke ngwire Jesu ahonirie andu aingi no ni hari handu ahonirie mutumia umwe mumaraya na menya kuria umite mutumia ucio niwe wahekire Jesu maguta maria mari manungi wega muno ithuo na ithe twaririkana hari atamenya kuhonoka ona atari kwirirwo kwa ngai ni uhoro wa ma kuhonoka kuo gwika tondu njiraga andu ega biu waganu nduriha niguo ureciria kigacaria kinya nduike ni nguthiaga kanitha ni uria kwari kwega asa mundu uria waganu ithiria kwa shaitani tweyaine mundu ucio ndari hakiri nie ikiika mathabu makwa na ndarora ri tondu ndwaikiranangirie na ngoma miaka igana ona ri ndamuthima na analysis yakwa mundu ucio ndari muntu mwega the possibility ni ati hindi ria gwithio kuma iguru ni hari handu ahigukia ndakoragwo na biu tondu ni anitesire kuigana tondu ndingiririria muturire ari naguo riu ndingiririria gucoka kuria ndaumire niguo ndingiririria nyabe guti ni hani nigetha twambe tu appreciate andu me haha mundu gwetwo DJ Party arauga dani kabisa kuria 45 ni aragithikiriria Jemima Maina Elavington arauga dani sana na tafarire yo ikiri njega tu mundu letwo Stephen Mwangi Bishop ne bishop wa gwito kuria Nyeri arauga tuko pamoja sana koguo akirio mitambo-ini na ni arage mwirorera Simon wa keyboard tuned from Boston nake arakiuga ari kou aya noigua ni turakirorerwo ni andu makiri kuraya oma
mundu uretwo Dante ni hap kana ni ndo arakiuga cool arauga nake akiri mitambo-ini o muno nake DJ agakiuga the picture quality and sound are very good. Wow. Ni ake congratulate producer wito Ngai wa mwe agikimurathime mundu retwa Stephen Mwangi arakiuga Bishop Mwena Rosi muri kirathimo na mukinyirio hau na tukigeithia mundu uragitwo Bernard Gerard tondu akiri o hamwe na ithuĩ Ngai wa mwe agikurathime. Aizongash arauga akiri mitambo-ini muno andu maingirire o gukiingira na mundu uragitwo Kimani arauga mkochoje sana Ngai wa mwe arokirathima ni tuiga ni ngatho team Aizongash Christian Los Praise arajira ona o makiri mitambo-ini Aizongash mitambo-ini muno. Salome Joffrey arauga tukiri o guku mitambo-ini thie na mbere na gutwandikira nigetha tukimenye ukiri guku na ndirakiona andu aingi ni makiandikite muno na magakiuga makiri hamwe na ithuĩ na mundu gugitwo Pastor Mwaniki arauga tukiri hamwe muno. Grace Mirera ari kuria akiri watching you with my dear ones. Oh, wow. God bless you. Na akirio mitambo-ini na ni aragitwirorera we ndukanoge uthie ng'enda-ini citu cia FB we twandikire nigetha tugagiguthoma haha kana atia mutungatiri atiri undu ungi no githikiriria horo turakiheo ni Gerard aratwira hindi ria Saitani kaundu kau ni kangenia muno ati hindi ria Saitani aikurukirio thi anga aikurukirio na neona thina wa kururi ni igatiriri ati ni ari kironda kiandira Saitani gitahonaga wicia ni kiu ya dio hoinde wicia ni kaiga hana kwa pe kutulipa buria no ari bagura na gutwika ukamwe no ni getha raini ro kometa uri raini bitaure no ndu ari kironda kiandira Saitani kai gitire kiahona haya maundu ni mega guku muthi ndeirwo andu ati Saitani agwa ni akiri ati kiongo ni giathukire na ni kiatunyariraga u na mang'uri anga ni ari pressure no amwiritia hitigu ono ngeciria horo wake Saitani ona hari kaundu batie kwiuria every son tuthiaga niguo mundu ucio tukamuha ugicoka kumira wacemania nake no aigua ndura maramukinyaga Saitani ni twakunyi twakurunda tumekufunja twagukinyaga twakunanga niguo twakugonyora niguo wacemania nake we no uhorwo handu no coke Lu Saitani hindi yo murauga ati kiongo ni giathukire ni kuma kiombire ni Saitani ti ni kuma kiombire tondu mundu akona he mundu muoraga no ngikimuora wete yori mundu Jesu makiri maide handu acamanie na ithe acamania nake by the way no miake agwire kiagitumaga andu ni mabati makamenyaga mati Jesu makiri maine acamania nao na Saitani ona handu acamania na mundu wa kumwe encourage acamania na Saitani ne thiku 40 mundu thiku 40 ogwo fast na mia mundu ucio hana ni fire acoke kiria acamania nakio no mushuka Saitani aigatwo kundu no na piu ni aigatwo acoke ngaithe hindi ria ta ciana ciake ciothe na muhahe wake hetukire hau kundu no ri muikate we andu mabati makamenyaga kiagwire mundu ucio ni abati mundu ika kidura ndiru nakio na kitu magakinya by the way mandiko mumenye tiga ni kurigwo na nikio kibindi kiria tumenya mari tiga ni kurigwo Saitani tutingimuhura Saitani tutingimuhura ni ngai utumanaga huru niguo na twetagia hinya ni Saitani uhu niguo kira tuhaga na mawira make na tukahingithia no uri utaga wira ti ni ngai na reke ngwire Saitani onogeria kumuranga we ni ari ndi mundu athiete kuhunjia na muhunjia na guku makindu
hunjia ni akihunjia na kihunjio gĩkĩ gĩkĩra andũ wega biũ nĩguo andũ akũhoera andũ mũndũ wa mbere ũrĩa aumĩrire nĩ aumĩrire na indo ciarĩ ho indo ciarĩ ho augire atigĩirwo nĩ ũcũwe anja ai mũhunjia nĩ akĩenjera ndogo cicina ndekire mathabu ngĩona haha tondũ we nĩwe mwĩte mũno ndambũrĩra thiĩ wega ũkaha pastor weka atĩrĩrĩ tondũ no marehera rĩ gwatia nĩ tũgũikaria ciĩke atĩ no kũgwatia kate reke ngwĩre tondũ harĩ kĩndũ kĩmwe nderuti na nĩ nyendeka kũmenya na ngatwaranaga na Ngai ngamenyaga atĩrĩrĩ niĩ hakwa hetwo mandate nginyagia you see matu-inĩ kũmenya marĩ nĩ kũmenya atĩrĩrĩ ũrĩa mũrambicana nake rĩ kũrĩa ũraria ũhoro wa igũrũ nĩguo arĩ nĩma we kĩndũ kĩrĩa wĩkĩte nĩ kwĩrwo we no arĩ kĩ arĩ na kĩu nĩkĩo gĩtũmaga Ngai nĩwe ũngĩũka atũhota nĩguo warĩkia kũmenya ũguo rĩ he maũndũ mangĩ ũtarĩaragia nĩguo kũrĩ maũndũ mangĩ ũtarĩaragia andũ reke njuge andũ nĩ tũthiaga tũkarũa mbara reke ngwĩre thĩna ũrĩa twarĩ naguo twĩkawagwo ti ũgĩ witũ ona tũtiũrĩa korwo no tũikare thĩ tũtingĩhota kwanalaizi ũrĩa twaumire na maũndũ maica marĩa twaikaga namo tũtingĩhota gũtirĩ mũndũ ũngĩũka kwĩra ndaumire nĩ ũgĩ wakwa tondũ we found ourselves we are out of that nĩguo Ngai nĩ atũruta kuo nĩ kwenda gwake kũu nĩ Ngai no nĩ ma nĩ Ngai wacokagia mahoya tondũ ndĩmwe twahoete mũno mũndũ ũmwe akĩũria gĩkundi gĩkĩ kĩanyu karĩ gĩa thĩna nĩ ũrĩa mũramurirwo nĩguo wĩtaga mwathani no nawe ũrenda Ngai nginya ũkagĩa ihoe no rĩu ona mahĩtia wĩna ihoe na ndũrĩcoka ũrĩe gĩa kũrĩa hatirĩ mwathani nowe waiguire tha agĩcokia mahoya maitũ na ndĩrakwĩra kengwĩre Ngai atwagũkũruta handũ njĩra ĩrĩa hũthagĩra wĩ mũndũ nĩguo no nĩ harĩ o kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũndũ kũmenyaga profession yake na Ngai wamenya profession yaku na Ngai wamenya mwĩtanĩtio atĩa na Ngai ũkamenyaga tondũ kengwĩre atĩrĩrĩ gwakwa nĩ ndĩ ciana wĩna ciana ciakwa ũngĩũka mĩkora cingiuma nja ing'ang'anage na mĩkora cikĩnjĩtaga uma na nja nĩ na responsibility ya gwĩka atĩa kũmadefend ona Ngai witũ atũgitagĩra ithuĩ tũtararũa mbara ona gũtũrathima atũrathimaga ithuĩ tang'ang'anĩte tondũ maũndũ mangĩ na nĩkĩo maandĩko mauge atĩrĩrĩ itũra tiga rĩakirwo nĩ Jehova mũrangĩria kaga arutaga wĩra wa thĩ ĩkũrĩaka ona akĩarutaga wĩra wewe tũraria ũhoro ũcio nĩ kũmenya mwathani nĩ agĩtũrutĩte kũraya na kũrĩa tũthiĩte twĩna mwĩhoko haha tũkinyĩte rĩ twĩna mwĩhoko na tũramenya kũrĩa tũthiĩte nĩ tũrona piũ hena ndariri ona hatarĩ maũndũ maingĩ gũkĩra tu ũkaiguaga atĩ no ũthiĩ fasting thikũ 7 na warĩkia kũhingũra ũkarekĩrĩa ũkwenda karĩ maũndũ maingĩ kũrĩa tu menye wiki ng'ima ndahinga fasting thikũ 7 no wĩna mũthenya ũrĩa ngahingũra nĩ ngarĩa itagakorwo ndĩ na ũndũ ũngĩ ũragĩria nĩ ngarĩa ũndũ ũcio nĩ mũiganu tondũ auga twarutaga wĩra wa nda wĩra wa nda nĩ twaruta kũrĩa mandathi nĩ tũrutĩte no mwathani hau nĩ atũcenjeria kĩndũ kĩngĩ agathiĩ agĩtwĩkagĩra hinya oro mũthenya ndwakĩona maũndũ manene nĩguo kũrĩ hingo ndatũraga ndĩũragia mũhunjia tũhunjangĩtie nake mũno kũrĩ hingo ndatũraga ndĩũragia nĩkona handũ ũkĩhunjia andũ magagũthikĩrĩria nĩguo mũndũ ndathikagĩrĩrio oro nĩ mambaga kũrora thikagĩrĩrio oro na nĩ hega mũno ona hunjia onao makĩhunjia menya mũndũ ndathikagĩrĩrio oro ũguo kĩndũ kĩa mbere tondũ ndũĩ kũrĩ ũrĩa ũngiumĩra ũkĩhane ta mũganga thĩna tondũ thĩna ũhumbaga mũndũ kĩriri kĩho tondũ andũ arĩa na rĩu rĩ ĩna mĩa ndarĩ mũhunjia witũ hĩndĩ ĩyo bishop gakĩrĩ mũhunjia witũ ũyũ warĩ waku arĩ wa ngurubu ĩyo koguo arĩ mũhunjia wa ngurubu arĩ ngurubu-inĩ aya arĩ ngurubu-inĩ no ndarĩ mũhunjia witũ tondũ namenya o ũrĩa mũragĩthiĩ ndũĩ handũ mũrĩ ngurubu mũndũ ũrĩa angĩkorwo mũthenya gũkĩabondi mandathi-rĩ na nĩndekũabondi angĩnjĩra no Ngai atwa gũkũhumba riri Ngai agakũrehe na kaũndũ kangĩ special Ngai agakũrehe na kaũndũ kangĩ special reke ngwĩre ndũthikĩrĩrie ngwĩre tũrekeire Ngai agakũrehe na tiga harĩ gĩkire kĩama
uracoka ukamukora ukaga atiriri uyu nowe turari nake niguo nowe uri haria wa mukora ukaga atiriri tithe tondu hindira mundu arikirwo kiama kia mwanya bibera tokora yoro wake makuria no hacoka hoka mundu auga muhujia kuma ho no akora muhujio nake uria hurukite kiria arari sidia siri ukora mucerere no rioka no ngimurore na riri niguo no na kaundu kau Ngai atangi gacenjie tondu Ngai ahumbaga mundu no ni hari hindi mundu ahumbagwo hunyo ucio nigetha hindi rio kauma hindi rio kauma oguo na mumurikithia wa ngui ni hunyo ndaga wendo ni muthuri ucio ndari athina no ndimutere oyo ni hunyo uria wa thina watumaga arikithio ngui tondu ni ndari kindu kiria giatumaga guthio guo ni tondu wa ihinda ri tondu maundu maira niguo maria marahapenio muthi ni wira wa rucio niguo na bara icio ciothe reke ngure hathire kindu kiria giguthondeka ai wero uria ugeragio wero uria tugethetio reke ngwire wero uria twanagerio mundu ni akinyaga handu tondu nigetha ugimare ukire ukimenyaga atiriri ehi kungithio uri ingika ati situation ine ona ngimereria mundu ndagikenda kwira andu horo wa thina we utari wamenya niguo you see twina andu marathi makieraga andu Ngai ni arutanaga ukirutwo ku no gitwarwo niguo ugikirwo ati riu no ngura atiriri muhunjia hindi ria tule kurutwo ni Ngai ri arutwo ni Ngai ri wakorire gika maundu mangi Nanduothe makidirika Jehova ndwatiganĩirie ndagwĩta ndĩwajiguire hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ na thĩna nanduothe makidirika Jehova ndwatiganĩirie ndagwĩta ndĩwajiguire hinya wakwa thayũ wakwa hĩndĩ ĩrĩa ndoro nĩ hinya nĩwe ũheaga hinya hinya wakwa thayũ wakwa hĩndĩ ĩrĩa ndoro nĩ hinya nĩwe ũheaga hinya Dona goitari na kiene Jehova ngĩnjiguĩra tha ũkĩnduta mũtondo-inĩ na ruo rũingĩ rwa ngoro Dona goitari na kiene Jehova ngĩnjiguĩra tha nĩwe hinya wakwa nĩwe thayũ wakwa hĩndĩ ĩrĩa ndoro nĩ hinya nĩwe ũheaga hinya nĩwe hinya wakwa nĩwe thayũ wakwa hĩndĩ ĩrĩa ndoro nĩ hinya nĩwe ũheaga hinya Mwenda rumbirwo ero gwo nginyarara ngĩenda kwĩruta muoyo Jehova ngĩnyumĩrĩria wĩndĩ mwenda rumbirwo ero gwo nginyarara ngĩenda kwĩruta muoyo Jehova ngĩnyumĩrĩria nĩwe hinya wakwa nĩwe thayũ wakwa hĩndĩ ĩrĩa ndoro nĩ hinya nĩwe ũheaga hinya nĩwe hinya wakwa nĩwe thayũ wakwa hĩndĩ ĩrĩa ndoro nĩ hinya nĩwe ũheaga hinya nĩ wega mũno mwĩrori wa Sky Kimbo ucio nĩ mũini ũgwĩtwo Bishop Gitonga arakiuga Ngai nĩwe hinya wake agakiuga Ngai nĩwe ũteithio wake hĩndĩ ĩrĩa atakĩrĩ na hinya nĩwe ũkĩmwĩkagĩra hinya na nĩkĩo egũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ tiga nĩ mwathani gũkũ ndangĩkĩrĩ kuo thĩna ũngĩkĩrĩ kũmũhatĩka nĩ tondũ tũmathĩna tũrĩa anakĩaria anagerera nĩ tũngĩrĩ kũmũnina nĩ tondũ nake Ngai nĩekaga ciana ciake iriĩtĩte na agathura agaciĩka maũndũ mega na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ okire gũkwĩra ũhoro wa ma atĩ wamenya ma nĩgagũkũra ũkombo-inĩ na nĩ harĩ rwĩmbo nyinaga by the way wĩtanĩtio na kĩrĩa gĩkĩ rugaga wamenya ma mũrata wamenya ma nĩgagũkũra ũkombo-inĩ koguo kũmenya ma nĩkuo gũgagĩtũma ũgĩkũrwo ũkombo-inĩ nĩ tondũ andũ aingĩ mathiũrũrũkĩtio
angĩ makaga kũgimara nĩ tondũ wa tũmaũndũ twahana harĩa tondũ kũrĩa we ona ũthiaga ndũgimaragio nginya kanitha-inĩ kũrĩa ũthomaga kũu mendaga gũgwĩtia kĩrĩa marenda kwĩbaindi nakĩo no matiendaga gũkũgimaria nginya hakiri na twagimara hakiri citũ kũu nĩkuo kũmenya ma na nĩkĩo wonaga andũ no gũthiũrũrũka marathiũrũrũka na matiteithĩkaga no kũrĩ Jesũ kũu nĩkuo tũteithĩkagĩra na nĩ njũĩ atungatĩri aya nĩ marakĩmenya ũhoro ũcio nĩguo wa ma rĩu mũndũ ũgwĩtwo Gĩtonga handũ ndĩrona tũngĩthomera andũ aya nĩ tondũ andũ nĩ makĩregire gũkĩgimara mendaga gũtũra marĩ o ciana nĩgetha magakĩhĩngĩcwo atĩ no nginya ũkĩrute nĩgetha ũteithĩke no kũu nĩ kwaga kũmenya ma na ithuĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ tũrakwĩra ũmenye ma tondũ nĩ wega gĩgũkũra ũkombo-inĩ amen amen nĩguo Lucy witũ nĩguo thome maandĩko marĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua na Lucy arahota kũrigwo nĩkĩ njaragia ũhoro ibuku rĩa Joshua nĩ ũrĩendete na hĩndĩ ĩngĩ no ndagũthomera ibuku rĩa Joshua njĩrĩre tondũ nĩ ndĩringithanagia na Joshua mũno nĩguo tondũ ndambĩrĩria wĩra ndakwĩrire Joshua menyete kuona Musa na Musa nĩ wathiaga kĩrĩma-inĩ kwaria na Ngai Joshua wĩ wĩra wake warĩ wa kũrũa ndwarĩ wa kwaria na Ngai no rĩu nĩatigĩrwo wĩra akorwo arĩ mũjeshi wa gũtongoria arĩa angĩ na acoke nĩwe ũramonia njĩra no ndũrĩ ũraũmenyerete ũguo nĩ warĩ ũndũ mũritũ mũno harĩ we o twana nĩ warĩ wĩra mũritũ na igua Pastor Gerald Maina nĩakwĩra hĩndĩ ĩyo ndarĩ gĩkundi-inĩ kĩa mahoya ti atĩ ndarĩ mũhunjia wao no nĩkĩo gĩkundi kĩarĩho aca ndiahunjagia ona kĩrĩa mekaga nĩ kũnjũria kĩũria kĩa marema Lũgũcokia ndacokia rĩ makaigua mũndũ wĩna ũndũ mũndũ wĩna ũndũ ena guo ũtarĩ naguo koguo o makũragio no kang'otore matiagwĩtegia nĩ mamenya ndũrĩ kĩndũ rĩu kĩrĩa niĩ ndĩranagĩra iria atĩ iria rĩa kĩbaũ-nĩ na iria rĩrĩa rĩa kĩbaũ rĩ nĩ rĩgũcoka na rĩage nĩ rĩagaga Lucy na tũgagĩkorwo andũ matikĩgwĩtia mbeca na iria nĩ ũkwagĩte ona ũrĩa kĩbaũ na nĩ tũretĩkia ũndũ witũ wa mĩtambo nĩ wagĩthondeka mĩtambo na no tũrathiĩ na mbere o wega no nyende kũũria andũ aitũ mĩtambo ĩno ĩthondeketwo nĩ andũ na nĩ ĩgũaga rĩmwe ũguo yagwa andũ aitũ mũgatweterera tũgacoka tũgacoka haleluya na nĩkĩo tũkĩrĩ haha mĩtambo yagwa no tũrathiĩ na mbere Lucy witũ na no tũmathĩna tũgĩthondeketwo indo ici cithondeketwo nĩ andũ na mũno iguaga andũ makĩhunjia cia kĩrabu itithũkaga cia kĩrabu na itihĩaga arĩa maina nguno makwĩra cia itithũkaga gũka cia kanitha-inĩ ithe ti inyuĩ mwaririe ũhoro wako mamũhũra nake ambia gũka ambia nginya maku-inĩ ũguo Lucy tũgĩthiaga ũguo kanitha-inĩ ũkĩhanaga ũguo ũrĩa kwĩna crusade kuo mũthiaga nja macini ikagwa na makoina kĩrabu itiragwa rĩu ũguo tũkĩrĩega na tũrathiĩ na mbere o wega na rĩu hana ũguo kwĩraga matingĩakĩnjĩtirie mbeca matingĩanjĩtirie maũndũ mega matingĩanjĩtirie hunjia kĩrĩa mekaga nĩ mora nĩ ciũria cia marĩ ngacokia ciũria rĩu nĩcio wacoka ndacokia makaigua mũtarĩrio mũndũ ũcio atarĩria rĩ ena ũndũ ũngĩ oĩ tũto nĩguo na rĩu kuma hau mwathani agĩkorwo tũgĩtwanĩra igũrũ Lucy na tũgagĩkorwo tũgĩthiĩte oro wega na brothers tũkĩrĩ na ũkũria tũgĩtungatĩra Ngai na nĩ tũgĩthiĩte wega ũguo Lucy kĩrĩa ngwendaga twarie mathaa maya na ndecereria mabuku tondũ marĩ wĩra-inĩ no marathondeka mĩtambo Lucy na nĩ twetĩkia arĩa mataratuona no magũcoka mathiĩ na mbere gwĩtuona na arĩa maraigua thauti rĩngĩ na matirona mbica mabundi maitũ marĩ o wĩra-inĩ nĩcio marakandĩka na nĩ tũretĩkia Ngai atĩ mbica nacio nĩ gũcoka icokererie na tondũ Jesũ akĩrĩ mwega na mabundi maitũ mekuo mũno nĩ Caitani ũroga na wĩra ũyũ hĩndĩ ciothe wagĩrĩra Caitani nĩ agĩkoragwo kuo kwenda kuonania nĩ akũbinga but twĩhokete Ngai na rĩu Lucy witũ nĩ twagĩũka haha mabundi maitũ tũkamera hongera tondũ nĩ mahũraga na mĩtambo na mĩtambo ĩyo nĩ ndĩramenya rĩu nĩ ĩracokereria ndiĩ kana Lucy nĩ yacokereria gwaku bas mũthikĩrĩria witũ tuma haha
turenda guthoma ibuku ria Joshua niguo na ndiraja uhoro wa kugimara kiroho no ciitire ciothe tukuherithagio muno haria gira tumaigua nje ibuku ria Joshua ri ni kuhario kwa Joshua hariirio nima na ni guthoma thiini wa Joshua 5 laini ya 3 Joshua 5 laini ya 3 niguo na tiga Joshua are ona kitambiririe mwe akirwa atiriri ndio mothe kira Joshua atiri thondeka tuhiu twa mahiga maria momu manyita maria momu uroke kururumukia horo wa irua na undu wa kuriria rume othe Israeli aya andu ni makurua ruci Joshua agithondeka tuhiu twa mahiga momu niguo akirithiria rume othe Israeli handu hetagwo kirima gia Ikonde anyita horo ucio Iriaka na Israeli makima Misiri arume othe mari aru no riri gutire mwana ono mwe wa kahi warithirio ihinda-ini ria miaka 40 anyita horo uyu niguo iria Israeli maikarite makiurura werũ-ini ihinda riu rigithira ri arume othe ara maciaritwo Misiri aria mangiathire ita ni makuite ni undu ni maremeire mwathani andu acio ni mendirwo ni mwathani ati ndakametikiria mone bururi mwega na munoru uria erire amen mwathani aroko cio amen ogo Joshua riu ri niyo wanengerwo jeshi andu aria makumite Misiri kuria Misiri mari aruguo athuri acio no ciana iria ciaciarwo werũ-ini miaka 40 ri ndigutikiaruirwo werũ-ini niguo gutire maĩ gutire naku matiaruire ku werũ-ini makinya kuringa Jordan ri Joshua kirwo riu andu aya ri ndingithie nao mari ici ni iru no mene kihingire miaka 40 na niwe tuhetu macerirwo nĩ rĩrĩ matiangĩeruire werũ-inĩ werũ-inĩ mũndũ ndagimaragerio kuo ndũngĩrithia mũndũ e werũ-inĩ aya na rĩngĩ gatũma ũgĩkĩra mũhunjia tũkĩmwatĩ akĩone pastor atĩrĩrĩ ona mũhunjia we twamba weterere nĩkĩra kwĩ handũ ũngĩcomoka andũ marĩ mũganga woimĩra Hobe weterere urekie miaka 40 ya kuruga niko na nginya mwathani Jesu rikirima iria thiete kuhinga thiku cigana o 40 ti 40 ni thiku cia guthie werũ-ini nigetha agimare na nikio Shetani aroka riu to ni ame o ni agimara thiko mothe ni ciathira na nikio mwathani Jesu ota gwitiria Shetani tondu ni athondekwo werũ-ini thiku 40 Musa nake agithio kirima-ini thiku 40 Elisha nigetha atigire Elisha athire thiku 40 man caka kugimara ona diwa gukirwo tena githungu life start at 40 yeah mutu ule wabagia na 40 ona nderie rohagia hinya yakinya 40 aya riu hino bakinya miaka 40 ri Joshua kiro ndingithie na ihe bara-ini ndio kihe gutibitu gitangika kihe no githie guconorere bara-ini eni akiro no nginya ihe cigima oguo matuko maria mundu rore ni giko pasa kwadia mahunjagiria tondu ni kihe kiri werũ-ini kihe kiri werũ-ini na hindi twathi akuja turi ihe icio cia werũ ihe cia kiroho hindi mutwathi hara mukuru-ini ngithi kujuja muthuri wale mutongu muno riu akiriginya ni baraka bakundu iguru riu tondu atara tuhuthia ri ni tugaga ati turi hoya muthenya umwe ati nginya muruta hara iguru amutware ku amugoithia ate uneke maguru tondara muthikiriria tucoka tuthi tumuhoere ahone etikie twi na Ngai riu sto tukagira hagu muthenya no kai mugakora ndaguaga ndokora eka mwito tukehunjia ku agitukorerera koguo no ri andu matindaga magitishwo ati ningukuhoera uru ni Ngai wikiraga undu ucio hinya reke kwire kirumirio thegitari fatari gitinyitaga mundu mubitu bamukoragwo ho na ndeka mwito tukehunjia airetu ake kuu tukimahio horo agitukorera cigui-ini cia ng'ombe ni ndo twanaga na mundu kama wahunjia no tudo twana mundu agikama ukamukamithia athi macani ukigana kama macani-ini riu turi kuu cigui cia ng'ombe makiruta thumu na kiri agituka tukunjiria ndu muno agiuka tukimwona muthuri uyu ni turenda umenye horo ni turenda umenye Jesu agucenjeria muturire no ndi uthiraguo uguo ri murahoyagwe igoti rikunjite haha uguo rigathi uguo shati ni ndugurire gicibau kimwe mwena umwe ni buru ugi white kiri kiro kirekiriwo ija hana na gikia mwena uyu ungi kiratu nakio ri ciothe gutire gitahurite riu ndiramuhunjiria ugacani gakamba toguo akona mwena uyu no itihande akarigwo ni ndui akarigwo ni kitwarikia ri
aturiri anake muthemba ũngĩ wagio nĩ athuri matonga anake nĩ mũkũrĩte rĩu ndũngĩhenania rũciũ tũtirĩte kĩndũ atwa no mũrĩe igũmũthiũa ingĩrari haha ũkĩoha hapo igĩrĩ na thĩna agĩtwĩra Wangari mwari Wangari ĩkĩrĩra anake a gĩtheri Wangari akiuga gĩtikarangĩtwo tũkĩmona tũrĩ o ona gĩtarĩ gĩkara twarĩa gĩtheri kĩa mũthuri ũcio rĩ tukire gĩcoka gĩtwenderia tũkinyucia itonde tondũ na mũtiĩrĩga tũtiarĩte we thikũ ta igĩrĩ tũkĩrĩa twarĩkia rĩ aũtiahoire tondũ atũthomeire rijake wa mũthomera gĩtwĩra atĩrĩrĩ rĩu no mwana gĩkĩ gĩaku mwanake nĩ kĩahũra mũno kĩrĩkũ gĩakwa nake atwarithanĩtie nake akagucia gĩake rungu rwa metha ona kĩu gĩaku tiga gwĩkĩra rungu rwa metha nĩ ngũkĩonete ciothe nĩ ihũrĩte ĩkania atĩrĩrĩ anake etha ikawĩra mũkũru no homwe naguo ũhoro nĩ mũraheana tiga no gũthirĩrwo rĩ ũguo nĩkĩthĩuga atĩrĩrĩ rũci George wakĩrwo atĩrĩrĩ ndingĩhutia ndingĩthiĩ kũrũa mbara na ihĩ no nginya andũ a magima na tondũ nĩ marĩkia matukũ 40 ma werũ-inĩ rĩ andũ aya nĩ makũgimara na akĩrwo ndũkamagimarie na kahiũ tondũ kahiũ gakũrenga oro rĩmwe by the way Biblia yaĩkwĩrĩ atĩuga atĩrĩrĩ etha mahiga ma nyaigi ũthondeke mahiga ma nyaigi nyaigi nĩ kĩhiga kĩũru gĩthũku mũno ũthondeke kĩhiga kĩa nyaigi ũruithia ihĩ irĩkũ icio maruire kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩikonde makĩrengwo na mahiga na nĩwe mea kahiũ karekaga ũguo ihĩ ikĩrua ihiga no mea nĩ ũũ rĩgĩkarĩkia na nĩwe mea ti kĩhĩ kĩnini kĩhĩ kĩa mĩaka mote rĩu gĩkarengwo kĩrĩkĩrio rĩ wece gĩkarĩtie atĩa kĩhĩ kĩu kĩuma hau Joshua meraga rũciũ tũrathiũrũrũka Jericho na tũrathiĩ thikũ 7 o mũthenya rita rĩmwe na mũthenya wa 7 tũgathiĩ maita 7 nĩguo ndahe mũndũ wakaragĩte ũcio tondũ ciuma na ruo ici ciagimara na ruo rĩu na nĩ gũthiũrũrũka matiamakaga mero nĩ kũra betheri mero nĩ kũra matũra matiamakaga tondũ nĩ andũ momĩrĩirie werũ-inĩ matukũ 40 magacoka makagimario rĩu thĩna twĩna guo rũci twĩna hujia marĩkĩra wĩra-inĩ matarĩ agima nĩguo na nĩyo ngũiguĩte ũkĩheka rũgano na iguĩte ũkĩheka rũgano he mũhunjia wakora wachĩra atĩ wakora nĩ ndereba wetwo pastor na nĩ aretĩka nĩaretĩkĩtwo pastor na ni ngakĩmũria atĩrĩrĩ kaĩ we wĩ pastor ndĩrona ũkĩnyua akanja ndĩrarĩ pastor ndereba ũyũ rĩ nĩaranyua thigara no ndo maramwĩta pastor ũramũria kaĩ ũrakĩnyua ndika ũrakĩnyua thigara na wĩ pastor atĩ ndĩrarĩ pastor ndĩrarĩ ũguo nĩ atigĩ nĩaumĩte kosa njĩire wega ndĩrari saini ndĩrari saini ndĩrathiĩ mwena ũyũ wa thĩ nĩkĩo ndĩranyua thigara nĩũĩ nĩkĩ na aranjĩre na mang'ũrĩ na Ngai nĩ amũrakarĩire nĩ arakarĩire Ngai gũtũma kanitha ihingwo na nĩ angĩarugire itikahingwo na nĩ aramenya nĩho arĩaga Rosi twacoka harĩa twarĩ tige kũrakarĩra Ngai tondũ no arakarĩra Ngai ndaracenjia by the way Ngai maute wĩra atagũtũbata na nĩkĩo Musa meira atĩrĩrĩ mũngĩakũmwathĩkĩra rĩ no arahũre rũrĩrĩ kuma mahiga-inĩ na rũmũtungatĩre ona Jona Mũthia nĩameraga oro ũguo Ngai ndarakũbata ndũnyue wone karĩa aramaka ũrece Ngai nĩaramakĩtwo nĩaranyuire by the way reke ngwĩre arĩka matuĩka surprise tu mũndũ ahonoka no ti Ngai ndũngĩhonoka ũthiĩ tũre Ngai angĩkorwo Ngai amakĩte igũrũ rũciũ ũmũthĩ ona ũkĩnyua tũikũrũke na haha tũingĩre kĩrabu tũnyue Ngai ndangĩmaka nĩamenya nĩũkanyua ona wahonoka ona wagwa ndamakaga akiũi ona ũkĩhonoka nĩũkagwa ũguo nĩ kũgwa atĩ tondũ Ngai makarĩire Ngai rĩ ndũramũmakia hena angĩ maramũtungatĩra hena angĩ maramũrutĩra wĩra no thĩ no rũciũ rarehwo nĩkĩ nĩ andũ kwaga kũgimara na gũcoka makaheo gĩthomo gĩa gũteithwo gĩa kwĩrwo maũndũ mega no matirerwo nĩ kwĩthogora marabatara kũrĩha no nyita tondũ mũndũ ũcio ingĩrĩ ũtungatĩri oya atĩrĩrĩ kaĩ no nĩguo ndĩrĩaga makũngũra gĩkari makũhe irio makũnjĩka maũndũ maya magarauga Ngai nĩ ndaraka ndagũtimia othe waigua nderaga bata nĩ gwĩkire Ngai kũheta mwana ũkanyima wanyaũraga igũrũ Ngai njũkĩte kũu ĩno ndarĩkia kũnyua tũrona na ndagĩkĩra rĩu arathiĩ kamwĩre atĩa atĩaria mũkore tondũ ndwetwo tũretĩka
na nä njå ikaga kå u igå rå matu-inä ndårendeka na niä nä njå ikaga kå u igå rå matu-inä ä no nyitä te ndä ranyua gå ko tå kwä humba ä mwe agåkora kaingana gå korwo caitani nä rathiä wamå kä two nä ndaimono so rosi witå nä kä kä nä andå atä rä rä andå magimare nä kä ona å tanjani mainarä nä ndå wa kå gimario rä nä kä å igå na nyä mbo thaka eno irimå thaka eno å tungata mwega ona nä kä tå mone makiuga atä rä twathiä nao rä makiambia kuona ndahora må rwaru nä ahona makiambia kuona ndahora kä onje nä gä athiä makiona må ndå akararä na å ndå ararä naguo ona tondå ndagimario ndauma ndä må gima na nä kä o tå rahunjia rå cikathe kaicira irahingä two rogo å cio å ranyuire ona witå gå kä rä kå hinge na ndä rakwä nä ndamahunjiria nyå mba na ndä rambra matigoke gwakwa matikandehe na må rimå må ikare kwanyu o må rä ikare na korona gwake niä mweke nä må hunjire må numä re ndä hau tondå rä rä ndirabatara andå arä a marute canaka nä getha gwakwa kå rä o gwakwa nä kå rä agwo na gå tarä kå hothe tondå ti canaka noguo ndä hokete go ndä hokete ngai cia cirikari a no må ndå å yå no akue umwetereire å guo ndikoragwo ndä hokete cirikari a ngoragwo ndä hokete ngai na nä ngä rutaga mawä ra mangä no cinä tua mawä ra mangä tåragia na pasta ira ngamwä ra tå tieiguana tondå tå rarä kå ndå tå rathondekaga nduka kua kaigua mabuthi mahå rä ire må no ngamande nduka ndä rarathia tondå nä kä onekia maå ndå manene å guo rå cio haha no nyetu andå atä rä rä magimare andå metä kä re gå tungata na å gima macoke mamenye må ndå akä hoke o kanitha tiakä hoka acirika wä hoke ngai na å rute wä ra na å ndå å cio nä gå ingä na må no må no atä tä ririe tondå nä aå må no nä ataraga andå må no andå ä re atä rä rä ndå cio ndäraheane ciama tå batiä kwä hoka acirika kana tå batiä gwä ka å ndå narä rie nginya tondå må ini narä rie nginya makomätie na madj maitå okwä dj watuä akare gå thiä gå tukania nyä mbo kä rabu irahingwo na rĩu nĩ hinge rĩu gira meka nĩ gũtũtanga twanakokia nĩ DJ icio tondũ igaikaĩte akwĩra mũtungatĩri njikia merĩ twathia na bathabuyu nabuyu athire handũ arahutia araheana namba ya thimũ atĩ nĩgetha andũ mamũikĩrie kĩndũ tondũ nĩ amenya nĩ mũcionanĩirie anjĩraga nĩwe ũraheanire ũguo rĩ madj maya mathire gwĩtua atĩ ndĩtukanagia nyĩmbo kĩrabu no nake he mũini ũngĩ ũka kanitha ainithie praise and worship tũmũrĩhe na nĩ kaĩ nĩ njĩra mũndũ tigaga kũrĩha kaĩ tũkũina tũrĩhwo na ithuĩ tũtaũkĩinaga tũrĩhwo ũguo no nyende mwana maina rĩ atwĩre ũhoro ũcio kana rå ciarä ndå kä ra gå korwo mahiå makomenti ya må ndå gå korwo maitå mainakiambäarie naigua må hå ariaga må no å horo wa kå gimara na nä å horo mwega må no na kä ndå kä a mbere reke njuge nä kä ngwä rire mawä-ra-inä marĩa twagereirio twagä nä getha tå gimare na må ndå nä athiaga akarigana no å ngä gererio handå hena ruo reke ngwä kä u nä kä o gä tå maga må ndå wagererio handå hena ruo å gatå ra wä tä kä tie ngai å gatå ra å må rå mä rä ire å kä menyaga tondå reke njuge atä rä rä kono mundu ugia atiriri tutitungataga nigetha tuone tutungataga tondu nitunetwo uguo ona Bible Jesu ugia atiriri enda ngai waku na hinya waku na kiria giothe wina kio kuguo nduna mwendo ro hari muini wa rwimbo augire akimaugaga matire na iheo icio nikiwe wahirwo ni ngai ria wetikirie uguo he kindu hetwo ni ngai hari handu ndaigua muhunjia uga ati na ona ukihunjia acirika kuruta reke ngwire ko twihokaga acirika kuruta sadaka ko twihokaga nyimbo kugurwo ri nie ndingi eno rosi ndathire kuina rwimbo rwakwa rwa mbere kwa ndathire gwikirwo programming Simba Center ndambire kuiywo bia na nä rwa mbere na må ndå andacemania nake na ndamwe biå na nä må honoku biå ambire kå njia mbia ngiuma nguä te ngoro ngä å ria mwathani nä kä gä tigå borabora athiä na athakä ra rwä mbo rwega biå na ndaigua nä rwega athaka rå mwe anjä hä ka atä rä rä niä wakå rä ha ciothe rä ndä mbice må no na no ngwagä ra handå ndamå nengera cio ma ndä rakwä ra må ndå å cio reke anjagagie anginyirie handå nä njä ra ngai kaba å guo anjire tondå no ndatuä kä ire tondå thutha wa kå iyå ndathire ngä etha keyboard yahanaga ä rä arä nayo gä thiä ngä bundithia ngä hå rana na må ndå å cio nä ngena tå ngä cemania nake å må thä å yå ma no ndä må gå rä re kä ndå kaba å guo anjire tondå harä kå njia ngä tuä ka nona ndeke ndå maga må ndå agererio mbara rä må ndå agererio mbara nä kä nä getha wona wohä ga rä hä ndä ä rä a å karå gama å ndå å ngä rä
ni wakorwo wina kioneki kinene na ndugakorwo giciria maundu tondu andu aingi ni meciragia ringi okore gutungata horo wa gutungata ni getho tonge na nituhuragwo muno ahunjia tukihunjia tondu turagwo inyue murahunjia ni undu wa sadaka okay riu kanitha ikire hinge sadaka ekiriku sadaka ekiriku agenda ithuĩ gũtwara kanitha-inĩ tũtũ tũrĩaga sadaka nĩ gũtwara na kĩrĩa ndĩ nakĩo ngaira Ngai ndeithia ndĩgĩtware kanitha-inĩ ndĩgĩtware nyũmba-inĩ yaku na mũhunjia nĩ kũrĩ kaũndũ gatĩrĩrĩ mũini caria kaũndũ kangĩ ũngĩka DJ caria kaũndũ kangĩ ũngĩka na nĩ tondũ rĩrĩ wĩra wa DJ ũrarutwo tu mũthenya ũngĩ na kaũndũ kangĩ ũngĩka ĩtĩkĩra tu gwĩka kaũndũ kangĩ mũhunjia ĩtĩkĩra gwĩka kaũndũ kangĩ nĩ tondũ mũhunjia rĩngĩ ũkĩhunjagia ro Sunday na Wednesday nĩrĩo ngwatano na Friday thikũ ici ingĩtiga kũhurũka ũthomagio Bible na onakorwo no kũhoya rĩ rĩu hĩndĩ mauga ndaigua ũrĩa maragia ũhoro wa mũthuri ũcio matũire mahoyaga ngwe nĩ akĩhonokio worimũ ũrĩa wa I possess ũgakora ngari ĩno ũkaigĩrĩra guoko ũkauga I possess harĩ hĩndĩ nderaga andũ ndathiaga na kũrĩa 56 ngĩikũrũka na barabara ũguo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai na hinya mũno ngĩmenya rĩu nĩ gũ-possess ndaumĩte crusade ya gataũni hĩndĩ ĩngĩ kwarĩ crusade ĩgĩcoka tũgetio tĩri ũke na tĩri ũhoerwo ngakĩ gĩkinya ngĩona ĩko tĩri nĩ ũrahoerwo ĩingĩrĩa ngundi ya tĩri atĩrĩrĩ ũthikĩrĩrie niĩ ndathire ngĩoya ngundi ya tĩri ngĩrĩa handũ ha gũkĩhutio gĩ-possess my friend ngĩnina ta wiki ta ithatũ ũguo ndakorire hau hambĩtie gwakwo nyũmba ya ngoroba nĩ andũ angĩ na nginya harĩa ndarĩ na tĩri arĩa ndĩrenda rĩrĩ nĩ gũ-possess handũ ha gũkĩhutio possess ngarĩa tĩri you see marũa marĩa we wakora ngari ene no I possess nĩ wanyona na gakuo kega I possess nĩ wanyona gĩka kaũndũ kega I possess thiĩ kwĩ Ngai mũhoe kĩndũ gĩaku nĩ egũkũhe ena provision ya kila mũndũ gũtirĩ mũndũ Ngai atarĩ na kĩndũ gĩake na Ngai ndangĩgwĩta he mũndũ mwarire na akĩgĩa na jokes akĩũria atĩrĩ angĩkorwo Ngai nĩarakũima irio ciothe nĩagakũhe muoyo na Ngai ndarĩ kĩndũ orona kĩangĩkũima kĩrĩa gĩothe wendaga Ngai enakĩo wona wagererio moritũ-inĩ maya rĩ nĩ kũgimario ũragimario nĩgetha mũthenya ũrĩa ũkaumĩra mwena ũrĩa ũngĩ rĩ mandũkĩarira na rĩu tiakĩrĩ na kwĩrwo atĩ ona harĩa tũrĩ tũiganĩrĩte reke ngwĩre kũrĩ ndarĩkĩtwo handũ ndarĩhagwo ciringi 300 mũthenya ngĩkinyĩrio 500 ngĩkinyĩrio 1000 no ndĩ 300 mwaga atĩrĩrĩ ciringi 300 maya cingĩakinya 500 ndĩgũraga thuti my friend ciakinya 500 ndenda kũgũra thuti karema igĩkinya 1000 ndarĩ mwanake ciakinya 1000 ngĩhikania ngĩrehe mũndũ ũngĩ tũkũrĩa nake mathĩna makĩongerereka nginya hĩndĩ ĩrĩa ndathire agĩkora Bible-inĩ handũ handĩkĩtwo ũrĩa indo ciongererekaga nĩguo rĩu mongererekaga koguo rĩrĩa ũreciria nĩ kuma ũrauma thĩna-inĩ ũthiaga o mũthenya na ũngĩgwa kĩgeranio kĩmwe ndũngĩthiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ koguo ta rĩu ũcio ũkũigua rĩngĩ mũndũ nĩ ũgati tondũ nĩ athiĩ nĩaga Ngai nĩagakuonekana auge ona ndikũhunjia ahunjia makĩrĩ o kuo mũthĩ tũgũkĩhunjia tũgũkĩhunjia koguo we ũraheo chance ĩyo nĩgetha watuĩka wa kũrifainwo hĩndĩ ĩrĩa wagera through that process ona kũngĩgĩa makũmbĩ gũtirĩ hĩndĩ orona ĩmwe ũkauga nĩ tondũ mwĩhoki mũndũ ũragwo nĩ mũndũ ona mũhunjia angĩkorwo ekwĩhoka thirikari arĩa ngwĩre kanitha ici ũkĩra Sunday rĩngĩ mwarĩ andũ 50 ũyũ ũkwa wakwa nĩ andũ 10 ciana nĩcio nyingĩ nĩguo ũroka kanitha wakora nĩ andũ 10 na ciana nĩcio nyingĩ twanahunjia kũndũ wakora kanitha nĩ wahingũra kũrĩa hĩndĩ mũhunjia ndigaga kanitha agathiĩ na gũkwa ikundo ngĩhunjia ngĩũka kanitha ngakora na mũtumia wakwa na ciana cia buroti cihũrĩte kũu mũno nyingĩ mũno na tũkĩinũka na andũ amekũranja nĩ marete na kanitha ũthiĩ na mbere na nĩ ndĩrathaka keyboard gũkũ thĩinĩ na ũgathiĩ na mbere na kũina ko ndehokaga cirika egũkagwo ndĩmwĩra anjũrie nĩ tũhunjirie ndĩmwĩra tũtinahunjia tondũ ciana igũgĩũkĩte you see tondũ meciria ma mũndũ ũtarĩ mũgima ona mona ndeciragia nĩ mũndũ na nĩkĩo gĩtũmaga ũthiĩ nginya kanitha ũgakora nginya mwana ndaheagwo gĩtĩ kĩa mbere nĩkĩ tondũ aratarwo nĩ mũndũ rĩu thĩinĩ wa kũhonoka gũkũ na kũgimara kĩroho rĩ wona mũndũ agimara kĩroho nĩ hotaga kũmenya Ngai kũmweterera na njĩra ĩno finally thĩinĩ wa ũndũ wothe mũndũ areka rĩ wona warĩkia gũqualify ũgĩthiĩ kĩgeranio kĩu kĩngĩ rĩ ti kaũndũ kahũthũ gagoka na by the way no me twahonokire tũgĩciria twahonoka nĩgetha maũndũ magĩre teke twĩre acirika na arũmĩrĩri aitũ ti maũndũ magĩrire hĩndĩ ĩrĩa ndanyuaga bangi ndiretha mũthenya ndaga cia bangi tondũ na mwendia wa bangi nĩ aneaga akandũma
na ndatu ndware handu ngaheo yakwa ya kunyua kwa njohi aria manyuaga njohi reke ngwire gutiri andu atana tandu anyue njohi itiagaga no moka thiini wa tayuri hindi ndari mo yathiaga cia bangi thiagaga no hindi no turi ahonoku twagaga niki unginjira niki nigetha utige kunyitithania Ngai na material things uhote gu separate Ngai na indo utige kumutua kindu umutige Ngai niguo nona no tige kuona atiriri Ngai uyu atangihe riri akuria atiriri gu pledge ciringi 10 wiki ngima na wage ni undu mu yito to twaragira 10 na rikaga mo pledge mahoya ni macio macio ndire twanyuaga cai na ire ndaigua iria ria kibao muthuri mugima ina gwake muthuri mugima ina gwake na ciana agatiga mwira niko kana kiba ya kibao mugiuka mawira oya mwa ndirenda kuga ni we ni kuheana ndayana mugiuka wiwa ria mbeleria ri hari kindu getagwo disclaimer twambagia na disclaimer andu a Ngai ni mwe mandikora mandikitwo to mugate wiko ngituria mundu muoyo ukamba ukamenya ino ndungata ni agire iria ni auga pledge ai basta kija kibao ne kiaga kora ciana wika akire brother ya ndure pure jaga ya ndure pure jaga madani ne mo kwataga no wale wiri ale ya pure jaga madani madani neri wiki ngima ndare ayo kaka abula kena yo ageta kindu yako ya twathia tukihako gutugithio mano twenda kwa madani maigana negate tondu ama kawa kurira hau na ne hali twa sio kasi na pesa sio kana dukate no sina mashati na shuta mtu wose igirari tukazi igana ngo sino matu hega me acio ni mao matu okoreaga riuri kire kindu ya gwitana kwene twena okiria twana haro hoti wa gwita twaduko modi wa duka mura mokeria thaa thita mwenderie migate tondu mokihingura thaa thita no kire kindu matweke uguo nigetha ki ona hindi rio kaheo tondu mahinda mari hau twagiaga TV we sande ukorio wiko brother nyinyo ni ndigo kaguana na muiro nyumba tondu we urenda kuonera TV ni but hindi ya barathimo ni Ngai ona kiria waheo ndukionanagia ni ugitikaga thu niguo hindi ya barathimo ni Ngai namenya urotwara ndenari ni Ngai ria wamenya ni Ngai uragukuria nduonaga Ngai kumunyitithania na indo niho ndago separate utungata na kindu kingi no ukorwo ri muhonoku na thina no gakinya iguru no kai kuria na kunyua andiko ni ne njira mundu waga kuruta wira tafadhali no ko ri muhunjia wehuta no hute wega tondu ona Ngai witu tikiguta mandiko maguga mumenyereri wa Israeli ndari hindi ari koma aikorwo ndungata aikorwo Ngai witu ndakomaga ri we wa koma wage koma kiuru uri kugora ho ya andu makuhe na Ngai urahe na Ngai urahe wira ona wewe nginya ni toro ona ndahitagwo ni toro we ahitwo ni toro Ngai ndahitagwo ni toro ucoke okorwo ni uraga kwira ndi ni ukuhe kiguta kiritu giki atia gitika heririo nigetha gikue kinyuo biu gikue pugu reke tondu okay ni hari handu ni hagia na mundu uriye kiuria ni kuri tungata mundu akoragwo etwo full time ministry yes ni kuri mundu wetagwo full time ministry ndagikorwo ngi no utungata wiki no Ngai nake ni akumenyithagia we full time minister no nake Ngai uyu ri ndagigutua full time minister na agutue murigo kuria ciri niguo Ngai nuo wambie kumatanga nona wambie kumatanga tondu kono kuri kindu gitumaga andu more kanitha twarie ma andu moraga ni gutangu no hindi ria ungiuka andu mone mutungata riu igwe mutungatiri ni gwakaraka kandu riu kuri hindi ona njirite guthii handu ngaigua na muturire ni wenda kunjokia handu heho na ngithii gwake na ngithukira kondo ugwiciria mundu ucio rucio no ndire guthii gwake wathie gwake na gutuma na ndungata yake ya gutuma na yakwira kiinuke no kiinuke na gaka you see ni ukuiguega mundu ucio mugicemania nake ni tondu mundu ucio ndaragutwikira thina okorwo wi muini ri tiga kwihoka undu umwe taruo nawe rosi wi muini no ndurete akargo taruo weke twarie ma ndironire muini wetagwo Paul Kigame ugite agigakua ona andu aria moka kwa ake ikundi cio na politician matikanari eka mathabu ara kiri arora
ndwe mundu inaga okagia ri twandu mageciria wina mbia mu niguo nona na hau niho mundu ikamaisha maria mema kuno kiona gota wina ritwa ri itikira guthi ni otire ya ngiruta niguo tarudu kiambiriria igiro ndakwira atiriri ni ne nduikaga ikoragwo DMC ndakwira iro ndutaga ni wa uria wetwo ni ciana muno tondu kana kothe ni gutire kihigitete ngari koguo iro cio mbona niguo ndutaga ndarikia kuma hau ni ingithie nyone wira matatu ni nguruta ingithie nyone kanyambo karia ndio ni ngwendia wewe ni ngwendia kiria kironekana provided ni ciana ciakwa hari undu mwe no wende wendagia kinya migunda ni kinya migunda ni nyendagia na ndakinya mucii ciana ciakwa ici cia njuria mbeca icio warehe ri icoretwo ki warehe ki kiguritwo naki gutire mundu ri menya we wathie wandu karia wona kangi kari kangirehe ciringi rehe na Ngai ni atuhete creativity na ruji gwa andu magithoma mandiko makauga Ngai atumbete image imwe tuhanaine na Ngai tukitua gukira Ngai ndagikorwo akire confused twa confused tondu Ngai hana sura yaku hana sura ya pastor kana yako kana hana ya producer tikuhana na Ngai atu gicemania na mundu hana gitongo kona Ngai kire koragwo Ngai atubangite tuhanaine nake ni kindu kimwe gitagwo imagination image ni kuga imagination twina image ya Ngai hare hena image hena imagination koguo no tota gwiciria kindu gia kere kiria Ngai akoragwo atuhete kihanaine nake ni creativity ukira weciria ukona creativity ati yaku rwimbo warema aruni ndakirire kiona nyimbo cia kwa ndageria kuhura ndathora kwa media igikara muno nyimbo cia irathaka go by the way no ngikira uguo ngituika producer magithie magicitura na ngira ndungata ruo na cia kenda hurire cigikinya studio mbere ya cia kora ni ndamuhuri ndamuproducer ona no ndumete njuke studio guko ndio ndehire studio no korwo hakiri ciakwa cia kobire hara igire niguo muona ukagia na creativity ndahura rwakwa ni rwakinya creativity yakwa ne hurire mundu ucio ngatuika producer. By the way, will you need a professor? Ni no ni mundu uri wokira kiroko kimwe kauga I will graduate. Atia. Uko graduate atia we. Ni the professor. Arigi kuria ma professor maria meku uri wari wa mbere ri. Tondu ukiri uri wari wa mbere ri agraduate thirio no amwikithirie kigeranio. Uci wa mwikithirie kigeranio thomete. Gikira giokira ngiuga ndu wa muturire ndorete ri. Ni ndurite 56 kundugite gokanungaga. Twaikira kura. Purification icio cio thina gatia barekia kuma kundu kou ri gakia na kindu gietagwo qualified by experience kuo kaundu karia gothe ndireka ni hakwa I am the master of my own life I am a professor of my own life na dikwenda kindu kinginyita kinjokie na thutha I will fight ginyanginyi ndio no akogikinyana kuo we haria hothe uri yena creativity ukira onokro wi muini ukira kiroko okoro wi bondo warega thiwendie kahwa karema thiwendie guo ciarema miako yarema thiutuke makanga uthita ndaruta nikinya makanga ne ndutite aija matatu gutwarithia kabiu na ngaigwe kabiu na ngaiganira tondu at the end of the day Ngai arenda mundu tarahuka kuguo before you complain to God ask him creativity ya Ngai uhete ri jikia tiana totoru wina kiheo gya kwaria ri ona kono ndoi kiheo giki nikio giabwirite tene muno ya kwaria no ri mahetia maria meho ni haria ndaumiriire to ndabundithirio kwaria miaka iri ni mamia kebundithia kwaria na ndamenya kwaria ahuthirie miaka 14 na kundithia kwaria mbere no wako rutire kwaria akebundithia kwaria miaka igana no miaka 18 aikogiria kwaria oguo kageni ukarora ritho kamenya how derodika wewe mume ugithie cukuru ni ogiririo kwaria na nie ndimwaria kuguo ona mundu na creativity kiria wina kio taugo wika rosi ungiona Ngai ni rahota gukuhe composition ukahota kwandika no uthi wariria andu ndu baigwa nyimbo ciaku makarathimu ni hari mundu ungithio muhe mwihoko na kiria giothe urahuthira ndukanathi handu wiru ati wagi ukokirwo kirathimu metagie na kunegotiate price tumwitio marihie tondu riu uraka thini wa kanitha ri mundu ahurukite kanitha ndungata ni brother ni njega biu na ni itikitie na ni ri buku njega muno ya Bible ithomaga Bible nene muno no ni hari mahitia mamwe makoragwo ho Bible eno enayo ri ni araremwo ni kumati kindu giki kihaha ugitue ugicenjie giki oi tondu kuhonoka ukiri mwega nurakihoya muno oi no na giki wahoya ri riu gitue life na kindu kio gya ndomire Jesu akiuga ciana cia ndu ciena ugukira ciana ciake ciana ciothe tondu aria mekuria maracenjia maundu gukahurwo diu igwa hono kituhurukite oro ukahurwo biashara igwa hono kituhurukite oro
gwetereria Ngai ukumweterera nginya guki ukira uthie urute wira fanya kazi ikipatikana fanya kama ni biashara fanya kama ni kazi ya mijengo fanya ukaruka yako wako tiga ikana bweno niguo amen mwiroreri wa Sky Kimbo na urakiona uria maundu maragitutindika guku maundu mothe tugiire na nguga ni mutaaramu kana ni ndu ni mundu wa bata muno tondu ni aragituhe horo na uhoro cio no uguteithie angikorwo ni uragithikiriria no kaunyita we mwenyewe ati toega gugikara nyumba ati ugieterere mwathani aringe ciama ugumatera ukie gwati ko kumatera by the way kuri ndendagia inya thaco wetu o ndi muithio uguo ndi muithio no riu thina uria munene wonekaga ri ngiendia kinyatha haria ihi ni tunyatha twaimwana ngiendia kinyatha haria ri ihi ikiumira thukuru cie nyingi ndiahota gosi control sikahuria ikaiya riu kiikatithia kiria ndona ri ngakora ni ithire biacara yo ngahinga ukikatithia giki ni cicie tukaiya wita guthonde nginya atumia athoko makiona hana wazimu akajura rucio gutengerania na ihengi niguthonde kosi kuruko tuge kugimagira mahiga nginya mutumia mwakinjira haha ri tiho wagirire ni gukorwo we no wagirire ni gukorwo handu hangi tondu we ni uroneka we ndungata ya Ngai no ndienda guikara nyumba tondu ndaikara nyumba ni ngutanga no wihere igikindu ta thoko-ini iyo tondu wa gukiiyaga ndionaga baida no koguo mwiroreri wa Sky Kimbo tiga guikara nyumba tweterere mwathani akurathime etha kaundu ngikorwo na kanini Ngai witu ni arathimanaga koguo uikare o mitambo-ini ni tugucokereria ihinda ritari haraihu Ngai wa muoyo akurathime nie ngetwo Rose Praiser na twina ndungata gwitwo Bishop Gitonga na muimbaji aretwo Gerard Maina uikare mitambo-ini Githima-ini kia Bethisaida no kuo kwarigagirwo ciama uraikoka yuga mai mundu atoboka kwa kaona kwenda gwicora ri Jesu uteicorece nguo ciake tondu menya maruo makwa ngoro yakwa no nginya onio mundu mwe watuire tereire miaka mingi akuhi bote uraikoke yuga mai otiare mundu wa kumuikia kwenda gwicora ri Jesu uteicorece nguo ciake tondu menya maruo makwa ngoro yakwa no nginya onio mukora kimuonia onokorwo etereire mundu ikwenda undu igioka mundu tondu mundu aturia rio mundu kwenda gwicora ri Jesu uteicorece nguo ciake tondu menya maruo makwa ngoro yakwa no nginya ire uraga augire ndegwitigira andu atwikanirie thiini wao nginya gitwara ri Jesu kwenda gwicora ri Jesu uteicorece nguo ciake tondu menya maruo makwa ngoro yakwa
menye Jesu akwire riekerumi na meya ozonewe kwenda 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 Jesu umshaisholeze kuwasi yake sopa menya maruwa mako roho yako nokirionio Dore morume mamodo no akogaruruke no Jesu yo ndageri soko oyo ne mare ne wekwenda kwenda kweswara Jesu Jesu leze kuwasi yake sokamenya maruwa mako. Asante sana mwiroreri wa Sky Kimbo we ugura gitwirorera na we ukiri mitambo-ini ithwe ni ithwa cio ni wagituona twina Pastor Gerard na mundu gwitwo Bishop Gitonga na andu ni maragikena na ni ndirakiona nginya Beni ni arakiaria agakiuga hindi iria atakiri kihunjo-ini akuaga na nduthi koguo ahunjia no marakiboro na magakiuga aria angi makirute wira na riu ndirenda tugicokererie nigetha andu aya matinatwira nginya namba ciao cia thimu na mundu gwitwo Gerard ndanatwira producaga akiri naku kana agithondekagira ngari mwena uriku ona kana wakimubatara we MC mundu angikimubatara angikimumenyita na namba iriku na nikio twagicokereria nigetha makihote gwitamburukia na njira iyo ikara o mitambo-ini Bishop ya Mwere vitu nitwakinya mwisho wa show wa kibindi na ndire kana twanyitanira na omundu ni amenya ma ati nitubatie kuruta mawira tubatie guthondekerwo weru-ini na Ngai witu agituya gocagu miture no yitu Ngai atwitire tumugocithagie nayo na ndirendekia wi murathime tuicemanagia nawe guku Sky Kimbo TV every Tuesday nyanya na nijui Ngai witu ni ukurathima muno niyo kibatara ni heanaga namba yaku ya thimu na namba iyo no uhurire ukira tuhoe na tuhuru no gikijikira kanyamu ni kwamukira namba iyo na ningi riu ningi namba iyo ndakuhe ndukahure kujo kwenda gukumenya kana ni ngomete ndokwenda mahuga kwenda kumenya kana wito ni wega uhuri ukijira undu kwa bata namba iyo ni 0728 71 3364 0728 713364 niki ukigira thini wa mitambo ya Facebook audio search Bishop Gitonga ni ukugora ku kuri page yakwa itako Pastor Samuel Gitonga the artist yaheana bohoro wa wini wa kotondi muini na ni ukunyita nirucio Ngai witu agwike wega kurathime ngurori witu na ni njui baba witu ni matuine nyaburu tungatira godaje ndi maina atwire kuria tungataga kuria kaga uria kaga joke nigetha ndikie na kuhoya na Ngai witu amurathime mwiroreri witu how tungata ngoragwo thiini wa kanitha wa Revival Sanctuary of Glory kula Satellite na ungienda kunyona he maundu maingi mangituma unyone no ukorwo na igongona no uke unjite igongona riothe rio hiki ruracio na maundu macio mothe baby shower ne macio mothe ni njikaga na ungithi igongona ukore tini MC umenyere tiuma inene koguo ukiambia ukirore mwena wakwa hau namba yakwa ungitua kunjita ni undu wa code MC ni 0726160271 doka ni rutaga iro ci wa MC ningi ngari yaku igithuka tondu haguthuka ngari ni ithukaga na nitukenagira undu ria Ngai atuhete tumuteithagie igithuka ni njikaga diagnostic no uke unjite na iguteithia haria hothe ungikorwo ri no hurire thimu kunjuria kiuria consultants nitukwaria nitukubangana undu ucio unginjikaga ni music production ungifatara music production na peo no yo kuhuthira 0726160271 nie ndigoti ndagikwira ati maundu maingi ati uhurire thimu tuhoe ni tondu ni njira mundu ni gukwira kaundu kangi ngumenyithio muthi o mundu ethitwo na ofisi yake Bishop Gitonga ni ngifatara kuhoerwo niwe huragira thimu no ni ungihurira thimu he maundu mangi gukwira twaiguithanie na Bishop Gitonga ne by the way ni my inspiration father
na twathiaga handu twahoera andu akamahoera arikia kumaruta daimono akabundithia harani kamabundithia mewa ikamate gucokwo ni daimono na nĩ tondũ mũndũ wa bici tũrĩ kũrĩ iheo nyingĩ thĩinĩ wa ũtungata na ũngĩbatara kũhũrĩra thimũ niĩ nĩ ngũkwĩra nĩ ngorora maũndũ maingĩ tondũ nĩ ũkĩhũrĩra thimũ igue na stress hũrĩra thimũ nĩ tũkwaria njugire nĩ njaragia maũndũ ma mĩciĩ no wende mĩgũra nĩ tũkwaria tũkũbangana na ngoragwo na account maita merĩ mwena ũmwe ũngĩenda kũnyona Facebook Little Life njĩtagwo Gerard Maina wa King'ori ũngĩenda kũnyona thĩinĩ wa comedy nĩ ũgũkora Professor wa Mũkang'a Junior koguo ona wathiĩ YouTube ũgũkora Gerard Maina ũgũkora kĩhunjio kũu nĩ ũgũkora nyĩmbo mwena wa Professor wa Mũkang'a ũgũkora programs ciakwa koguo nĩkĩo ndauga nĩ title nyingĩ no gĩkĩhũrĩra thimũ niĩ mwena wakwa wabici ĩrĩa ngoragwo nayo nĩ ya kũrutana ũcio nĩguo niĩ njĩkaga Deliverance nĩ twaiguithanĩirie na Bishop tondũ ithuĩ ndona nĩ twathiaga nake handũ ngona nĩ aciruta na gakĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũkĩhoyaga na tiarĩ wabici ikoragwo ciĩ nyingĩ nĩ kũrĩ pastor nĩ kũrĩ mũinjilisti nĩ kũrĩ mũnabii ti mũndũ wothe ũrathaga rĩu koguo nĩ wabici yakwa ndakwĩra nĩ ũrutani tondũ akwaria thĩinĩ wa counseling tũiguithanie nĩ tũgũteithania ũngĩbatara kũhũrĩra namba yakwa ya thimũ nĩyo ndakũhe Ngai twamũrathime na no tũrĩgĩcemania mũthenya ũngĩ gũkwa Sky Cable na tũrahoya ĩno studio thiĩ na mbere na nĩ marutwo kũndũ kũraihu mũno twacemania twĩna maũndũ maingĩ koguo ndũngĩũka haha mũhunjie gĩtonga nĩ ũkũigua nĩ akwaria ũhoro wa magongona nĩ ũhoro wa magongona gwakinyani na niĩ thikagĩrĩria bundithie twakinya maũndũ mangĩ mũbango-inĩ akanjĩra ndani haha akanjũria maũndũ marĩa tekĩnĩko macio nĩ mũgũkĩrora biũ so God bless you na Ngai akũrathime na wĩke maũndũ mega mũno na twakena mũno rũciũ karibuni sana rĩu no gũkĩhoerwo tũkũhoerwo na mũthenya wa Tuesday mũthenya ta wa ũmũthĩ wa kerĩ tũrĩcemanagia gũkũ thaa 8 na rĩu Tuesday nĩ ngamera kũndũ ningĩ na ndathiĩ ndekũingana na no niĩ ndikĩrĩ wara-inĩ ĩyo ya gũgĩcingata no nĩ ndang'ang'anire nacio mathaa matatũ ũikario mĩtambo-inĩ mũthenya ũcio ũkarehe andũ aingĩ nĩgetha ũkĩiguĩre ũhoro ũcio tondũ twĩirwo tũkĩarie ma gũkũ nĩ kũndũ gwa gũkĩaria ma na tũgĩkĩrĩkĩrĩrie ndenda mũtungatĩri Gĩtonga agĩtũhoere nĩgetha tũkĩrĩkie Ngai wa muoyo akũrathime niĩ ngetwo Rose Praiser God bless you amen Rose nĩ thank you otora Pastor Gerard Maina oiga wewe wabici nyingĩ gwakinya daimono tũnathiĩ kũhunjia na ũgatũndũ daimono andũ manyitĩkane roho ngamera hoera niĩ ũyũ na niĩ ngahoere arĩa ngamakora marĩ o na ũmwe mathaa maingĩ biũ na rĩu kiuga atĩa andũ nĩ maigĩte mũno Rose mĩtambo-inĩ ngĩthiĩ kũrĩkĩrĩria ndĩona Benefeva hau kũrĩa twabata ndungata Benefeva nĩ mũtũrũmĩrĩri mũno na arĩ mũndũ gwĩtwo Eunice Mũkere ũyũ nĩ tũrĩ mũgũnda nyama nĩ auga arĩ ndani mũno na nĩ ndacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ andũ maratuma thutha na no mũtũmĩ tũkũithie nĩ baba baba tũgacombo imenyaga ngugĩtwo thaa thita rĩu ĩrĩa kuĩ aje kũithira kinya ndwagĩithio nĩ deputy wa gwakwa mũtumia wakwa nĩ akũgeithirie nĩ ndageithĩka mũno mũno nĩ kanyinũke nacio aje ndakinya mĩtambo ĩgũithie mũno ona baba nĩ ndageithĩka nĩ akũgeithirie mũno mũthuri ũcio na njĩra nĩ atũrũmĩrĩra mũno nĩguo ũguo Ngai witũ nĩ mwega Rose na ndĩgire maũmĩra kĩbindi na ngĩthiĩ kũhinga kiuge hĩndĩ ĩrĩa tungata na mũkona na ndaimono maikaĩte mũno nĩ ngakĩrwo wa wabici icio ndathiĩ ndakuma magĩtwara nĩguo tũikarĩire haha mũgua kinya tũiguithanĩrie ũndũ ũmwe niĩ wa maruta rĩ wĩra wakwa nĩ kũmathomithia itagũcoka ũguo wĩra witũ nake tũrutaga ũguo na niĩ he maũndũ ma technical maũndũ ma technical nĩwe njũragia tondũ na ũgĩ ũcio twakinya wĩini-inĩ thiaga ngaikara mwena na ngaikara mwena ũrĩa Ngai na nyite biũ rĩ anja ndũthĩine mũtungatĩri cokera na ngathĩka tondũ mwena ũcio nĩ wake ũguo gwĩci witũ tũkũhoya Ngai nĩ tũgacokeria haha rĩngĩ nĩ tũgatheria ũhoya nĩ watũra wekania na ndaimono ĩyo warutaga twacoka na tũgaga ũndũ kĩigua ũhoro ũcio Ngai witũ akĩrathime erorĩ itũ na mĩke wega na ũrĩngĩ njokere njuge Grace Mera arĩ o harĩa arĩ nĩ mũrũmĩrĩri witũ mũno na wĩra twarĩ haha no atũgũrĩire kĩnyama Grace Mera nĩ agũthĩ kĩnyama na nĩ mũndũ wa bata mũno nĩ ndamwĩrire wĩra ũndũ ndĩkamwe atarĩ gĩtuĩro
na nĩ mane atũiguire na agĩtũrwo na ritho rĩatha Nĩguo. ũguo harĩa andũ mwega kĩrathimo kĩa Ngai ona mũthĩ angĩkĩikia no sawa tũtingĩthũra gĩtuĩku na Ngai witũ nĩ mwega andũ Grace ona ũngĩigua nĩ akenio ona Grace ũngĩ ona Grace ũngĩ ũngĩigua atĩ andũ aya nĩ matungata mũno andũ aya nĩ mahũma mũno andũ areke nĩ magũrĩre cai makĩinũka tũrĩ mũhingĩrĩrie na Ngai witũ nĩ mwega o rĩngĩ ngĩcokere njuge ũngĩenda mahoya niĩ raini yakwa nĩ ya mahoya raini ya mũtungatĩri ya gũtarana Rose nake nĩ wa gũconnect wabatara mataro gũtarwo nũ wabatara kũherwo na nũ kũingatuĩrwo mapepo Ogo Ngai witũ o rĩngĩ he namba yakwa ndeka cia mũndũ ũndũ wa Grace Grace ũngĩ. ndĩraigua Grace ũngĩ eni reke njuge namba yakwa nĩ 0728 71 3364 0728 71 3364 reke tũhoe mũroreri o harĩ ũrĩ ĩtĩkia Ngai Mwathani Ngai wa maroho maitũ tũgũcokeria ngatho tũgũtũgĩria baba tũgane thengio twambĩrĩrie kĩbindi gĩkĩ na tũgũkũhete ũrĩ korwo hamwe na ithuĩ na Ngai witũ nĩ wakorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ na nĩ watũtongoria nginya mũico nĩ ndĩrona andũ marandĩka mũthamaki angĩ marauga nĩ manyitĩtwo nĩ roho wa rejection angĩ nĩ marauga nĩ marathĩnĩka kũrĩa marĩ angĩ nĩ marauga mahoro mena mĩrimũ ĩtiganĩte na hoya harĩa marĩ Mwathani tondũ nĩ ũramona reke roho waku mũtheru amaikũrũkĩre reke ũtugi waku Jehova ũmaikũrũkĩre reke ũcio mũrwaru ahone reke ũraregwo Mwathani agena gwĩtĩkĩrĩka arĩa matete mawĩra Jehova ũmekĩre hinya arĩa marakuire kwĩyoga Mwathani marahũre rĩngĩ arahũra roho ũrĩa wothe ũhotetwo ũndũ ũcio twahoya wega waku Ngai ũrokorwo hamwe na ithuĩ na ũrokorwo hamwe na mwĩroreri witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ndahoera Sky Cable TV ndahoera management yothe ndahoera our sister mom Grace Mirera harĩa hothe ũrĩ Ngai agũkinyagie wega wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesu nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho amen Ekuru anginya tiganĩtwa otana andũ a Ngai onacio na mathĩna Ngai arĩ mwena witũ ona mbara yaingĩ Ngai arĩ mwena witũ ũkena nĩ kũmenya no ndũkũhotana ũkena nĩ kũmenya Ngai arĩ mwena witũ tũnyite tũmĩgwate bara warakena thũci tũiratheka nginya ikeng'aũrĩra ikoria Ngai ũyũ witũ kayagwo karĩ no kathondekaga njĩra iria-inĩ thĩ onacio na mathĩna Ngai arĩ mwena witũ ona mbara yaingĩ Ngai arĩ mwena witũ ũkena nĩ kũmenya no ndũkũhotana ũkena nĩ kũmenya Ngai arĩ mwena witũ tũcambagio mũno ona rĩrĩa tũthiĩ tũcambagio mũno o Elisha angĩtũmwo nĩ kũrĩ athirĩ Elijah nake kamũtuga kaingĩ andũ a Ngai onacio na mathĩna Ngai arĩ mwena witũ ona mbara yaingĩ Ngai arĩ mwena witũ ũkena nĩ kũmenya no ndũkũhotana nĩ kũmenya Ngai arĩ mwena witũ tũragwo nĩ hinya hĩndĩ ĩrĩa twĩ thĩna-inĩ tũkona ta Ngai witũ tũtiganĩrie ũguo noguo Jesu aiguire Gethsemane no Ngai nĩekweheria gĩkombe kĩa ruo tũkene onacio na mathĩna Ngai arĩ mwena witũ ona mbara yaingĩ Ngai arĩ mwena witũ ũkena nĩ kũmenya no ndũkũhotana ũkena nĩ kũmenya Ngai arĩ mwena witũ tũrarorwo tũkonwo ta tũtiganĩ
bione kuonwo tatotigane irio Ngai niaroka mana ndalacererwo Akinya mbere nene akwamba tuikie mbere ya Ona tuna mathina Ngai arĩ mwena witũ Ona mbara yaingĩ Ngai arĩ mwena witũ Gũkena nĩ kũmenya no tũkũhotana Gũkena nĩ kũmenya Ngai arĩ mwena witũ Tũrarorwo tũkonwo na tũtiganĩirio Tũgacabio tũkonwo na tũtiganĩirio Ngai nĩaroka mana ndalacererwo Akinya mbere nene akwamba tuikie mbere ya andũ Ona tuna mathĩna Ngai arĩ mwena witũ Ona mbara yaingĩ Ngai arĩ mwena witũ Gũkena nĩ kũmenya no tũkũhotana